Mirimo mingi yakoretwe kivumbrando kwa kavinda karasa na gukurekirwa gando kwa wingi kiumo kiayo kiragwatanithwa na mirire tari miaro. Obisi no ya higurirwa thutha wa kugena experience ya ndwari ya my husband. Thutha wa gukorwa arwarite stroke for 5 years. Hederea twahuthirire diet ikimukiria agicokerwo ni senses ciake maguru magiukira moko magiukira get decide gutaithia the community na njira ya kumirire miega kulingana na Margaret Gaturinyaga uri anenda gitare wa mirire uri rutagira wira wake mwino wa PIA county ya Kirinyaga ni urauga kuvitokira rwaru wa muthuri wake ni wamenyire andu ni mavatie kuona vata ya mirire miaro iria raregana na mirire ria ciana cia Israeli cia risaga sire Misri lifestyle diseases ni mirimu ya muturire na method iria huthagira huthagira bibili eno tondu jitikitie kindu giothe kiombitwo ni mundu ni kirutagirwo manu mwire waku ni machine machine ino ino ra wathondekire ni ngai ogu ngai athondeka machine ino ni amirutire manu na manu iyo ni bibilia tugathie theiro ikuri athama 15:26 ngai akira ciana cia Israeli mungitura mwathikirite mugambo wako na muture murumireire mathani makwa na irira ciakwa cia kurumirirwo ndikamurehithiria murimu ona umwe wa ira ndarehithirie andu a Misri magatwera mirimu ya Misri ni kionorona haha ira ari Misri kwari na kansa cia mithemba yothe mirimu ya ngoro stroke kuhanyuka thakame mirimu ya ini mirimu ya arthritis degenerative joint diseases kubudha kwa magego malaria tuberculosis bilhazia hemorrhoid hemorrhoid ni murimu andu matamenyete uhoro wagu muno unyitaga njira ya kioro ikagia na to veins ugithie kioro kwira thakame na andu marahuthira besa nyingi thibitari gwika operation cia kuregwo tunyamu tutu na ngai ni aheanite simple remedies cia guthondeka hemorrhoid na sukari ndagitari gaturini aratariria kurumirira kirikaniro ngai ni uvesanite irio mbaro iria andu othe mabatiga gukorwo makiria ni undu wa ugima wa mwiri noguo kuga uri wa nyama na irio ngonyere ni kuthiite gukigaga miri andu gwatirwa kugwatwa ni mirimu ta kansa vamwe na mirimu wa sukari vamwe na mirimu mingi mingi wathie thiini wa thama 16:3 ciana cia Isiraeli iroiga nare korwo nikuragwo toragirwo Misri hindira twaikaraga tuthirukeirio ni nyungu cia nyama na hindira twarega migate onginya tukahuna kwoguo lifestyle iria mari nayo Misri niyo yarehete these diseases na nigetha ngai athenga mathengiri mirimu ino verse 4 ngai akera Musa mere ni ngumauriria irio ciumite iguru tambura na mariumagaraga makongania ocia kumaigana irio icio ciaumaga igũrũ ta mbura nĩ irio irĩkũ nĩ kĩ ngai amaheire nĩgetha amathengania na lifestyle diseases thĩinĩ wa thaburi 78:23 ĩkoiga nowe agĩatha kũrĩa matu-inĩ agĩkĩhingũra mĩrango ya igũrũ akĩmaitũrĩra mana ta mbura marĩe ngano ya kũu igũrũ-rĩ nĩyo akĩmaheire kwoguo ngai amacenjerie diet ĩrĩa marĩaga Misri akĩmahe plant based diet diet ya mimera meaning mirimu ino lifestyle to gesejia diet mirimu ne atuthengera thini wa Genesis 1:29 diet ya mberere Adamu aheiru yare ya tuti twothe turatumagia mbego na matunda marame na mbego thini kwoguo tuti turatumagia mbego Ezekieli 4:9 agatura ni ngano boso dengo mwere muhea mithembe plant based diet kwoguo hindi ria twaga kuhuthira irio icio na wingi twahuthira muno animal diet na kuriaga irio ngonyore micere mikonyore ngano ngonyore mbembe ngonyore irio icio ciothe itumaga miri itu igena ikahana tari disorder twekira mwiri kulingana na ndagitari gaturi mundu ni avatie gutigirira ni urotari yo waria iroko ndi wa mama vandu vena riera ria kuigana ni ureka masoesi vamuna mandu mengi mengi ni tuthengie ire ire kira dizoro mwire tucoke twaje gwikira riu peturere yagireire na tuguthengie na njireriku gutwikaga mwire detox ku detoxify mwire
mwere yo to detoxify agana ke na kuhuthira muno irio cia mugunda kuhuthira juices cia mboga na kindu kingi very very important andu matari marata uko ni uhoro wakio ni makara metagwo activated charcoal na activated charcoal ogithithe ine wa list ya essential drugs theine wa website ya World Health Organization ugukora chako kana makara ne one of ne among the list ya essential drugs rocine wo kira kindu kya mbere kunywa ni mai na tunyoga mai meno rugari 6 ukanywa mai girathi igiri kana ithatu mai macio makoragwo maguthambia bakuri ino wanywa mai uni na ithaa rimwe ucoke uri irio wale irio uni na ithaa rimwe ithaa rimwe ri athira wanje kunywa mai unywa mai mathaa matatu oitha girathi igiri kana ithatu oitha girathi igiri kana ithatu urungamie mai utigarite ithaa rimwe ri lunch after lunch uni na ithaa rimwe unywe mai ithaa ringi rimwe ona ungirungamirie mai hau Dennis Fundi Bugi TV.